itehotete. Tabarĩra ĩno ĩrĩgĩrĩire kũhũthĩra ciringi mirioni 200 ta ũrĩa mwandĩki witũ wa mohoro Muthoni wa Wanyeki aratarĩria. Aikari hamwe na anyitite miruhonge-inĩ rwa gĩthomo mokĩte hamwe itũra-inĩ rĩa Entashat mwena wa Kajiado nĩguo kũhingũra tabarĩra ya waki wa thukuru mwena ũcio. Kajiado ya ithũĩro ĩkoragwo ĩrĩ na ũnyihu wa mathukuru, ũndũ ũrĩa ũcũngagĩrĩria arutwo aingĩ kwaga kũgĩa na gĩthomo. Tabarĩra ĩno ĩkĩrĩgĩrĩrwo gũkorwo na ũteithio mũnene harĩ mũingĩ mwena ũcio. Most of the population in Kajiado is illiterate, especially the young mothers and men who never got an opportunity to go to school. So the community center and the TVET is going to give them an opportunity or a second chance to realize those skills. Thukuru ũyũ ũrĩa ũrakwo nĩ gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari kuma bũrũri wa Ngeretha ũtanyĩtwo kũhe arutwo gĩthomo hatarĩ marĩhi, naho aciari magĩa na kamweke ga kũgĩa na kothi itiganĩte. And we came up with a bigger plan for the charity. We formed together with Kenya, and we felt that we could help people beyond school to learn skills and help them develop brighter futures. Aikari nĩ makenereire tabarĩra ĩno makiuga rĩu ciana ciao nĩ ikũgĩa na mweke ya gũthoma nĩguo kũgacĩrithia mĩtũrĩre yao, kuona ciana ciao ikoretwo ikiaga mweke wa gũthoma nĩ ũndũ wa wagi wa thukuru. Kwa muda mrefu tumekuwa chini kimasomo sana kupitia wazazi wetu, kwa sababu wazazi wetu hawakuwa na uwezo ya kutusomesha. Nimesikia wazee wengine wakianza kusema ikifungulio they are ready to kwaje kujua kuhesabu 1 plus 1, wajue 1 2 plus 2 ni 4, hata wajue kuhesabu pesa. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Muthoni wa Wanyeki. Thengio Muthoni wa Wanyeki nondo wa riboti ĩyo. Na rĩu tũkĩrora ũhoro wa ĩmwe kwa ĩmwe, kamĩtĩ ya wĩra ya mbunge ya Senate ĩna gĩikaro na andũ ethĩ 89 arĩa nĩ amwe arĩa matarĩ mathiĩ nja wa bũrũri ona thutha wa kwĩrĩrwo nĩ makũheo mĩeke ĩno nĩ thirikari. Nĩ tũthikĩrĩrie na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe tũthiĩ ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Nilikuwa niende medical at just answer the question. Yes, are you paid through cash or did you deposit it into an account or you give them a cash? That's what I'm asking. Okay, na pesa kwa simu, so nili-withdraw, alafu nikalipa ikiwa cash kwa hii agent yenye ilikuwa hapo KICC. So I have the receipt. Okay, Mheshimiwa Mgeni, I think that is told you. So you have the receipt? Yeah, I have the receipt, which I paid 15,000 for medical, and the other 40,000, they equal the 55,000, which I paid on the same day. Through an account? Through an KCB account, yeah. Okay, can you submit that? Yeah. Mheshimiwa Mgeni, I think that is okay with you? We already have... that's okay with me. Yeah, we already have... that's okay. I just wanted to be sure whether these companies have any account or they just collect money in cash. Okay. Proceed, John. Okay. After paying the 55,000, then nikatumwa medical at Muthaiga Square. Hospitali inaitwa Inspocare Health Limited, which nilipewa receipt ya kwenda kulipa medical, lakini sio mimi nilipewa hiyo receipt. Tuliambiwa imetumwa huko kwa hospitali, so tukifika utapata jina yako imewekwa huko. So I did the medical, which I have it here. We have the medical submitted. Proceed. So after there, your process ilikuwa ya 31st December last year. Tukagojea process all the way. Ndio niliona mimi sitaki kugojea hiyo mambo ya hii process tena, sababu niliona kama haikuwa ya ukweli.
nikaandikia hiyo Maro Smart Hires Limited email na barua nikawatumia, alafu nikaandika ingine physical letter nikapeleka kwa ofisi, nikawaambia I want my money back because niliona hiyo process ni kama ilisimama. So kukiwa on date 11th of this month, Jamal akanipigia simu akaniuliza kama namba yangu ni, akaniambia ni confirm namba yangu ya M-Pesa, nika confirm, alafu nikapata refund ya 37,000 kutoka kwa Wawira Thega. Naisa soma, confirmed you have received 37,000 from Wawira Thega na namba ya simu on 11th mwezi wa 4. After hapo nikapigia Jamal nikamwambia nimepata pesa yangu, lakini nikawauliza kwa nini wamenirudishia 37,000 of which hakuna process yenye walinifanyia yenye ilikuwa iko included among the 55,000. So mimi nilikuwa na claim wanipatie pesa yangu yote sababu hakuna process yenye walinifanyia na hakuna kazi nilienda. Ile was the feedback after calling them? Nilimpigia simu lakini hakunirudishia, hakunijibu tena, akaniambia hiyo mambo wanahadu. That's all. So sisi tukileta malalamishi hii tulikuwa tunataka kama haikuwa kazi ya ukweli watu waweze, naweza omba tu hii committee tuweze kurudishiwa pesa yetu yote. Juu tuko watu wengi, tulikuwa watu more than 300 na watu wameumia sana, watu walikuwa wameuza vitu, watu walikuwa wamekopa pesa. So naweza omba hii committee iweze kuchunguza hiyo maneno. Asanteni. Hey, it's important to note that there are some names being used there. Unasikia akisema Jamal ananipigia, lakini mtu ambaye anafanya refund sijui ni Wawera nani. The Smart Hires company that I'm saying we were doing research. Smart Hires company, I was even trying to see the verification, the difference. Kuna mchezo hapa. So Smart Hires is registered as Smart Hires as one name. Yani Smart na Hires pamoja. Lakini in some instances they write Smart Hires as two names. In some instances on job offers or whatever. Chair, I should inform this committee that there are various people wamekuja kwa ofisi yangu ambao wamekoniwa when they saw that I'm trying to seek justice for others, and some have been swindled by other companies. So, Chair, for purposes of disclosure, those companies, 8 of them have come together, Chair, and they have sued me for defamation, Chair. And in that suit, which I cannot discuss, what was very interesting is that the Cabinet Secretary for Labour has signed an affidavit, Chair, saying that he's not aware of any Kenyans who have been swindled. He has also signed an affidavit stating that if there's anyone who had paid any money and they did not go, they have received a full refund, Chair. So that is why I can't discuss it further, but Chair, it's important you understand. Like now, Jamal is a director in another company. Then this Wawera, someone is, so it appears as if it's many companies, but really, from my understanding of this thing, they are operating as if it is one company, Chair. So I'd like for the committee to do proper research on the offer letters, the refunds, so that we understand who are these players. Because these are just representative chairs of a few. I know, like the Bobasi team, there are maybe 7 drivers and 7 manual laborers, but they are representing a team of up to 90 people who have been swindled and they are still waiting for their money. Chair, there is another group that has refused to come because they are fearing for their lives. They have actually been threatened. They have been threatened. There's a group out there that received money through Youth Fund. And they told me, Mheshimiwa, we cannot come because they have been threatened.
Na mwiroreri kuu ni Bunge Towers nitoguthi na mbere kurumira riboti iyo niguo tukimenye hihi niki gitumite thirikari ndikahingie ciiraniro icio cia mawira. No ihinda-ini riri tukwamba kuhumuka o hanini tu ni turacokereria tuthie na mbere na mohoro ma Inoro miaraho. The moment you've all been waiting for. Welcome to a world of endless kids entertainment on Viusasa. We'll arrange a new secret meeting. Now I understand everything. Pretty awesome, right? That is so cool, man. And it's lots of fun. This is the ultimate destination for your kids' learning, fun, and enjoyment. The greatest meal ever is ready for oven time. That's right. Let your kids enjoy unlimited entertainment only on viusasa.com. Corona mbeca cia nyongerera ni undu wa maundu meyumiragia ta stamp duty, gwikiriro mai na thitima na marihi ma maundu ma kiwatho. Munini kana munene no wake muci uria tuire wiririirie na thogora mubashirire. Uteithio witu wa kimbeca wa 105% urarugamirira down payment. Ni ihinda ria gwaka kiroto giaku na mortgage ya thogora mubashirire kuma KCB. Muthenya wa gatatu tariki 30 mwaka uyu kwambiriria thaa 2:30 nginya thaa 3 cia rucini. Nyitanira na Njoroge wa Githiji na Kamau wa Kang'ethe thiini wa Inoro rucini, makinyita ugeni Jimmy Kong'u wa Mushori, Business Development Manager, na James Nyoro, Marketing Manager, Cascade Institute of Hospitality, ndereti-ini ya kothi cia mbeu njithi mieke na mawira. Ndukahitukwo ni ndereti ino ya mwanya. Kupata Amazing Grace kama skiza tune yako, bonyeza *811 *276#. Ihinde riria muno riunekaga thiini wa statistic tukirora kana andu aria mokaga thibitari ni ihinde ria muthirimo na ritagwo tibia. Riu ni rio rikoragwo ri number 1 riria rikoragwo ritongoretie thiini wa gukorwo ri na open fractures. Ni tondu wa mitino ngurani, mitino ta ya kibikibi, mundu agwa na kibikibi kana ni mundu ugukuitwo kana ni mutwarithia wa kibikibi. Kamenya ino ti nugu ni muthuri uyu. Watho wakwa no ukuhitu maundu macio mangĩ mothe ni hotaga gwika. Kuma o riria agire na wathe ndahotaga gukira haha. Nduri hindi ungitinde ugiteithio muthenya. Mundu ena kaundu agika ni agerie gwika ni atige kuhoya. Angiri makona tondu wina wathe ri anga ndukika manene. Turakimwona agithie wira. Ungigekora na mwana wina wathe gwaku munyitirire. Mundu gukora na wathe tikuga ndari na mabataro. Nindariga ngutura atia gukora mundu atena maithori tikuga ndangihota kuthondeka maundu make. Ndakora mundu wina wathe ndukamuhuthie tondu ni ona nie mwenye ikikora mundu wina wathe ni njigua ndahutio. Ndukana mene na ndukana tikire kumenwo ni mundu. Mundu ni gwikora ekoraga etikie. Wathe tikwiremwo. Njitagwo Simon Kibe. Nitwacokereria mwiroreri tuthie na mbere na mohoro ma Inoro miaraho. Tugithi na mbere riri arutwo aingi manjitie gucokereria mathukuru-ini kuhingura temu ya keri ya mwaka uyu. Aciari na arutwo kuma kundu gutiganite ni magetheirwo ni moritu matiganite na makiria kumana na wagi wa mbeca cia gucokia ciana thukuru. No muno makiria ni kumana na kiria kiyumiritie ya ngucanio cia mbeca cia basari iria ciuma kuri thirikari cia county. Nitokoro tukinyita
tunyitane na mwandiki wa mohoro Charles Gikuga wa Kariuki ni gwatutaririo ria aciari marakiuga kuria kaunti-ini ya Kiambu. No ihinda-ini riri twambe turore kuria kaunti-ini ya Kajiado kuria akristiano kanitha-ini wa Pefa mwena wa Rongai kaunti-ini ya Kajiado ni maratabanire igongona nja wa kanitha thutha wa kanitha ucio kuhingwo kurumirira ngucanio cia utongoria mahinda kwa mahinda. Ona gukiri uguo akristiano aya ni mareganite na itwa ria igoti ria gucokia mutungatiri wao makiuga ndari na weigiririku kuona aratabanagia maundu mugaru na wendi wao na makiria uhuthiri wa muru wa kigina gia kanitha. Riu ni maroria utongoria wa kanitha wa Pefa kumaruta thina-ini uyu. Kitu ya kwanza ana pipi. Wamama hapa wako na shida. Hawana mama wa kulilia mama kanisa. Ya pili, ukienda kwa ofisi yake umwambie siri zake, the next Sunday wewe ndio utakuwa topic. Atakuambia kila kitu. Yeye anakuja na kutoanisha nguo na ilikuwa siri. Ya tatu, every month anasemanga kuna harambee, kuna pesa inatakikana. Umefika wakati saa yote tunafukuzwa, tunaletewa polisi mahali hapa, ambao kama members tunakuja hapa kama members kuabudu Mungu, hatujakuja kupigana pita. Because the leadership of this man is taking us back to Sakahola, of which at some point will give the government a difficult work of doing many investigations. Hata kama koti imempea nafasi ya kurudi, sisi kama washirika tunasema ya kwamba Teten hana ruhusa ya kukuja hapa. Aenda aupirie watu wake wale wamempea cathedral ama aende nyumbani. Lakini sisi kama washirika tumechoka na yeye. Spiritually ameua watu. Katika kila hali Teten ameua watu. All finances of the church ameshikilia kama mali yake. Ihinda-ini rimwe rari tucoke na thutha o hanini tunyitane na mwandiki wa mohoro Charles Gikuga wa Kariuki uria wihandite kaunti-ini ya Kiambu ni gwaturehere uge wa arimu arutani o hamwe na arutwo akorwo kwina ciigie uhoro wa kigina gia thukuru. Gikuga gikorano rajigwa mohoro ni waku. Thengio nä ndä rakånyita no nä tumire kwa mathukuru rä u twä kwa atumia na kåkä nä atumia a mbunge thirikari-inä twä thä-inä wa taåni ya Limuru kä haro-inä kä a Manguo kå rä a atumia makä atumia a mbunge makä ma 21 macemanä tie nä kä rä a mareta nä ngwatanä ro ya ambunge atumia gå korwo makä nyitana marä hamwe nä guo makorwo magä å kä ria atumia arä a me matå-ra-inä. Å guo nä kuga atä a? Å guo nä kuga atä maå ndå marä a mekagwo nä atumia a mbunge ya kaunti orodo mwe na tabarĩra iria ikoragwo igĩtwarithio na mbere nĩ atumia arĩa mathuurĩtwo icigo-inĩ cia ũmbunge makanyitana me hamwe. Mũire tũnyitane na mũmbunge mũtumia wa Kiambu Ani wa Mũratha, ndĩ na mũmbunge wa Thika. Ngwatanĩro ĩno rĩ nĩkĩ ĩrauga mũrenda gwĩka atĩa? Ngwatanĩro ĩno ya atumia ti hĩndĩ yambirie tene nĩ kũrĩa itarakoretwo ingĩrĩte Kiambu County no rĩu nĩ yahota kũingĩra Kiambu County. Ngwatanĩro ĩno korwo nĩ mũmenyaga tũgĩka siasa nĩ twĩgire bottom up kũrĩa tũrĩrutaga atumia kuma thĩ tũkamarehe haha igũrũ na korwo nĩ wona mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩte kũrehera atumia matũũra-inĩ ceki cia gũthiĩ kũmoya na to atumia atheri tũtira empower atumia atheri nĩ ngwatanĩro nĩ atumia no tũtira empower atumia atheri tura empower nginya mbeũ njĩthĩ na andũ arĩa othe ta andũ a nduthi nĩ turama empower tondũ nĩ makoragwo na sako nĩ makoragwo na group turoka tukimaheaga mbeca nigetha kaundu karia makorwo magika kuria matũũra-inĩ mathi na mbere magikaga. Tutiroya group iria cirambĩrĩria, turoya group iria already established nigetha tukamaikia ka boost nigetha magakorwo magika biashara ciao wega. Nĩ ndathi harĩa ngĩetha mũtumia wa gũkũ kaunti ũrona ta mũya mbunge aigana harĩa na hihi gũkũ Limuru mũkũheana kĩna mũgũthiĩ icigo-inĩ irĩkũ ingĩ? Ingiuga ona twaima gũkũ ona mũthenya wa Friday nĩ tũracoka gũkũ Limuru tondũ no tũgakorwo rĩu tũgĩũka ku empower andũ even more. Ngwatanĩro ĩno tũgũkorwo tũgĩthiũrũka korwo nĩ wonire mũthenya wa gatano Friday ĩno ĩrahĩtũkire tũrarĩ kũrĩa Juja na rĩu twĩ gũkũ ona Friday tũrĩ o gũkũ Limuru na wona twaima gũkũ nĩ tũgũkorwo tũgĩcoka gũthiĩ nginya kũndũ gwĩtagwo Thika nigetha tũthi tũkoe o ũrĩa tweririe andũ mbeũ njĩthĩ atumia ona athuri atĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩra mbeca ciao mĩhuko-inĩ. Rĩu nĩ hĩndĩ ĩyo nĩ inyu na nĩkĩo twĩ gũndũ wa gũkũ na nĩkĩo tũkĩte atumia makinyĩte 20 gũka gwĩkĩra ũhoro ũyũ mũkonde atĩ nĩ hĩndĩ ya gwĩkĩra mbeca
muhuko ndenda uhero thanjarie na umwe wa atumia aya manjire atiriri tanjira atiriri murateithika atia na ceki kana mwibangite gwika atia na ceki icio murahe hamare twajitagwo Wanjiko ceki icio turaheo ni iratuteithia twita atumia as a group tondu ni turahota kuhuka mawira maria tubataire tukorwo tugika hita gikundi kianyu kia heo mbeca mubangite gwika atia gikundi gitu uria tubangite ri turenda kwambiriria uria tukwambia gutuma ta ciondo uria tukuhota guteithio ni Mama Simba ahota guciendia mabururi manja ni mubango uria ukiarirwo ni atumia bunge guothe bururi-ini gutigirira ati atumia aria meguku matũra-ini aria metagwo mama wa macinani kana mo macenjirie riu ti Mama Mboga atiriri ndenda kuga atiriri Mama Mboga gikorwo gikundi kimwe Mama Mboga gikorwo gikundi kimwe riu ni andu ingi muno ta riu ko ni urarora ri kuria turari njunja ri he andu nginya maigite nguku na ni marenda nguku ciao cithie na mbere ona ndironire gikundi kiranjiria guthondeka juice ya nyanya na ni mariendagia so turainua kaundu karia makoretwo magika kuria na he amwe mareka kindu gitagwo table banking ukombanira mbeca nigetha mundu agakorwo agika kaundu ndirona mubunge guku kuretwo ni ngwataniro ya atumia na ndona mwe guku handu hothe thutha wa muthuri wikite wega hari na muthuri no nginya akorwo mutumia ora saxi no nginya akorwo na thuri thutha maramu support gutugita gu support atumia a county especially wa Muratha to niwe women rep wito na tondu tukoretwo tukinyitanira ta Kiambu ta bunge koguo nake to ni akoretwo agiuka function ciakwa koguo na ndoka njuke ndimunyitirire na ndimu support na nigetha mahote gutherema matatu koguo na gwaku kabeta no meguko no korwo nduthuritwo wi mutumia no kwina atumia gwakwa ni Kiamba mari guo empowerment turari guo wiki igiri thiru magiuka makini support na no kuri ona atumia na nyingi kura ni cia andu othe ni cia atumia na ni cia arume koguo mwatuona na mwecimu akiragu no ugakunyitirira constituency yake twitwarithagia no tumare muru na ni twaheana ceki niguo na koguo ni undu wa mathana ni undu wa ndagika na wewe ihe ndagika tu imwe atumia ari muru ona ko no waheana ceki atumia ari muru nio matuciarite na ni sister citu na atumia itu na nio turarehera indo tondu thiini wa mubango itu wa thirikari atumia ni andu abata muno thengio muno ni ma atumia makiri bata uguo wakiigwo na nikio mokete kunyitirira gutigirira ati mutumia wi haria thi ni okirio na kuhurwo njeki na kindu kinini niguo muturire wake huthe no hote guthie na mbere na mahote guthie na mbere na muturire wao na kurera ciana ciao uguo ni ndire no ndonge no guthie kuona mekuheo ceki cia mbeca cigana na turumirire tumenye kana mbeca icio mekuheo ni ikukiria ikundi ciao matura-ini handu-ini ha Inooro TV kuma guku ni Limuru kaunti-ini ya Kiambu ni njetagwo Charles Gikunga wa Kariuki Thengio Charles Gikunga wa Kariuki ni kuturehera uge ucio wa atumia kana ngwataniro ya abunge atumia na wira uria marakihoka kuruta no tugithi na mbere na mohoro maitu andu 84 hari 1000 nio mari na andu aria mareria mwaka uyu ukiringithania na andu 112 mwaka-ini wa 2016 uhoro ucio wonanitie ati ni uhotani bara-ini ya kunina andu aria malaria bururi-ini ona gutuika bara ya kuhotoma thutha wa uteithio uria thirikari onaga kuma kuri bururi wa Amerika kweherio uteithio ucio woka kuhitukira ruhonge rwa USAID na kigina kiria kionekanaga kiahuthagirwo kuhura na mirimu itiganite mwandiki mukaru wa ugima wa mwiri Mire Muthoni ni oritie honge itiganite kunyitanira na thirikari hari bara ya kuhukia malaria. Over the past 1 year, Kenya has undertaken critical interventions that have accelerated progress in malaria control. And one of it being the conducting of an end-to-end digitalization of mass net distribution campaign. And this campaign delivered 14.6 million long-lasting insecticidal nets across 24 counties. And we reached 4.5 million households. And that covered a population of about 28 million people. This was against the target population, but we managed to reach 94% of that target population.
Gavana wa kaunti ya Murang'a Ndagĩtarĩ Irũngũ Kang'ata nĩanyitĩte mbaru uge wa kanjũ ya magavana wa thirikari cia kaunti kũgayagĩrwo kĩgĩna gĩa gũthaitĩra mabarabara kĩrĩa kĩoĩkaine ta Road Maintenance Levy. Akĩaria hĩndĩ ya kũhingũra barabara cia Kabro iria ithiũrũrũkĩirie matuka ma Greystone mwena wa Gatanga rungu rwa mũbango wa Smart City. Kang'ata oho nĩokĩrĩire rĩendekithia rĩa magavana kwehererio kĩgĩna kĩa basarĩ na makĩria rĩrĩ mathukuru marorete gũcokereria. Joseph Wachira nĩaratarĩria. Kwa ihinda rĩu kĩgĩna gĩa gũthaitĩra mabarabara kĩrĩa kĩoĩkaine ta Road Maintenance Levy kĩrĩa nĩ kĩa makĩria ma ciringi birioni 100 o mwaka kuma harĩ igoti rĩa ciringi 25 iria irengagwo harĩ lita ĩmwe ya maguta. Nĩkĩo gĩkoretwo na ngucanio gatagatĩ ga thirikari nene na cia matũra. Kaunti-inĩ ya Murang'a, gavana Ndagĩtarĩ Irũngũ Kang'ata arauga kĩgĩna gĩkĩ kĩagĩrĩirwo gũtigĩrwo magavana amu gĩcunjĩ kĩnene kĩa bara gĩkoragwo matũra-inĩ, akĩruta mahĩtia mũtugo wa kũingagĩrĩrwo kwa wĩigĩrĩrĩki wa thirikari cia matũra amu no kwĩrĩga ningĩ kwendekithio citikaheanage basarĩ o rĩrĩ mathukuru maracokwo kiumia-inĩ gĩkĩ. Naomba serikali kuu iwachilie hiyo pesa inaitwa road levy, tutengeneze hizo barabara cia gĩcagi. Otigwo tondũ korone tũhetwo icio ci gĩcagi-inĩ onacio tũngĩrorete. Wetagwo control budget ndĩmwĩre tiga kũgiria kaunti ciane basarĩ. Wandĩkire marũa ũrauga tũtikaheane basarĩ ũndũ ũrahĩtirie mũno. Ciana kwĩ ngiribekta cia Murang'a cithomethio nĩ thirikari ya kaunti na wagiria tũheane basarĩ. Ciana icio gũtirĩ mũndũ gũcithomithia. Arĩtie ũwe matuka-inĩ ma Greystone, Kakuzi, Mitubiri, Gatanga ya Kĩanda kũrĩa arugũrĩtie ikereka rĩa mbere rĩa wĩkĩri wa Kabro mũbango-inĩ wa Smart City, na gũkũ anyitĩtwo ũgeni nĩ MCA wa gũkũ Kakuzi Mitubiri Stephen Muigai hamwe na aikari. Kabro nĩ tũrahota gũthiĩ stretch ndaihu kũrĩ rami kagĩa na goro na Kabro ĩgakorwo ĩrĩ cheaper, koguo tũgekĩra stretch ndaihu. Rĩu ona tũraria na arĩa makĩte manyũmba gũkũ metĩkĩre matikae kũhaicia bei, no arĩa matagũrĩte iwanja gũkũ moke magũre nĩgetha tũkũrie taũni itũ. Hara ndĩratũraga nyendagĩria wĩra, niĩ haratũraga maĩ, ona thoko yakwa ĩrahũragwo nĩ maĩ, ona nginya arĩa marokaga kũgũra marakinyagagwo nĩ maĩ igũrũ, nginya ngamethagĩra mahiga ngamaigagĩra igũrũ nĩgetha makinyange, nĩgetha mahote kũngũrĩra mboga. Ũguo ona beno kumĩra ĩthondeketwo tuonete maĩ wega manene mũno, tondũ kũrarĩ kũũru mũno gũkũ kũrarahaga ũru mũno, no nĩ tũrona nĩ kwega mũno na nĩ tũracokia ngatho. Thĩinĩ wa mĩaka ĩno ĩrĩ nĩtũgĩte na mũtongoria ũmwe ũrahota gũtũnyita guoko kuma mũndũ mũnini nginya ũrĩa mũkũrũ, koguo nĩ tũrauga atĩ tũtarĩ na Muigai tũtingĩhota gũtoria itũra rĩrĩ rĩa gũkũ gwitũ, na tũtarĩ na gavana Kang'ata manyitanĩte na Muigai tũtingĩhota gũkorwo twĩna maendeleo ta maya ma gũkũ gwitũ. Nĩ tabarĩra ĩthiĩte na mbere na gũkĩria mataũni matiganĩte gũkũ kaunti-inĩ ya Murang'a na makĩria mũno marĩa mena thoko, ĩkĩrĩgĩrĩrwo gũtwarithio na mbere ona mataũni-inĩ marĩa mangĩ gũkũ Murang'a. Ngiribotera Inooro TV kuma Greystone, Kakuzi Mitubiri, Gatanga, mũhuro wa kaunti ya Murang'a. Njĩtagwo Joseph Wachira. Thege Joseph Wachira nĩ riboti ĩyo. Tũkiuma Murang'a tũrore kaunti ya Naikuru kũrĩa mũingĩ nĩ ũrĩtio gũthũrimagwo mĩrimũ kaingĩ nĩguo makahota kũrigitwo tene rĩrĩa mũrimũ wonekana. Nĩ rĩtana rĩikĩtio nĩ arigitani hĩndĩ ya mĩhang'o ya ũrigiti ũtarĩ marĩhi ũrĩa ũthaganĩtio nĩ thibitarĩ wa mũndũ kĩũmbe wa St Joseph mwena wa Molo. Mwandĩki witũ Joel Kimani wa Njũgũna ena ũhoro ũyũ makĩria. Hĩndĩ ya mĩhang'o ĩno ĩrĩa ĩratabanĩirio mwena wa Elbagon, magana ma aikari nĩo mareyumĩrĩtie nĩguo gũthũrimwo mĩrimũ ngũrani na makĩria ĩrĩa ĩtagwatanagio. Tondũ ndathimwo cukari na mĩrimũ ĩngĩ ta maria tondũ nĩkĩnyitaga andũ tondũ mũndũ agĩtha kwĩgitĩra, na andũ aingĩ mathimwo mĩrimũ mĩthemba mĩingĩ na gĩondeke no marathimwo na nĩ marathi mahonete na magagĩturwo magathi mahonete na magagĩkenera ũndũ ũcio. Rĩu ndamenya nĩ ngwĩkinyia gũkũ nĩgetha njoke thimwo menye ũgima wakwa wa mwĩrĩ, na rĩu thaa ici nĩthĩkĩtie gũthimwo cukari, nĩthimĩtwo mũthiori na nĩthimĩtwo blood pressure, na ciothe nĩ ciakorwo ci njega. Kĩndũ kĩrĩa ndakorwo ndĩ nakĩo no homa na ndaheo ndawa. Niĩ ndĩrarĩ na thĩna wa pressure na cukari, na rĩu nĩ ndĩraigua wega tondũ nĩnyuĩte ndawa iria
ndĩraheirwo. Haha rĩtana rĩgĩkio kũrĩ mũingĩ gũthũrimagwo mĩrimũ kaingĩ na mũno makĩria arume kuona nĩo mathiaga mathibitarĩ-inĩ rĩrĩa mehĩrwo. Ingĩra thuri othe megũkũhe mwena wa Elbagon mangĩũka gũkũ moke gũkũ St Joseph nĩ kũrathimwo no bure na gũtirĩ kĩndũ kĩa bata ta ũgima mwega wa mwĩrĩ. Athuri mũno nĩ maregaga gũthiĩ mathibitarĩ na maita maingĩ matwarwo thibitarĩ merigwo. Ũguo no ndĩmehoe moke thibitarĩ magacekwo mĩrimũ no ngo nĩ ta SHA nao mekĩrĩre mũno kũgata tondũ nĩ kũmateithia rũciũ noke. Kũringana na ndagĩtarĩ Tabitha Njũgũna, andũ aingĩ marĩ na mĩrimũ ĩrĩa ĩtagwatanagio ta ya cukari na kwambatĩra thakame ĩndĩ matiũĩ. Haha agĩthingata mũingĩ gũthũrimagwo mĩrimũ ĩyo mahinda kwa mahinda. Thĩna ũngĩ tuona mũnene nĩ thĩna wa mũthiori. Nĩ tuonete arũme kadhaa na thĩna ũcio, koguo na arũme no tũramahoya wakinya tuge mĩaka 50 ũkambĩrĩria gũtũcerera thibitarĩ nĩ ũndũ wa screening. Otherwise nĩ tũkoretwo na thikũ njega ira no mũthĩ na tũracokeria mandagĩtarĩ arĩa othe tũkoretwo nao ngatho na andũ a gũkũ Elbagon nĩ ũndũ wa kumĩra nĩgetha tũma screen. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Thengio Joel Kimani nĩ riboti ĩyo. Na mwaka ũmwe thutha wa andũ 10 gũkuĩra rũĩ-inĩ rwa Kwa Musili gĩcigo-inĩ gĩa Kilome kaunti-inĩ ya Makueni barabara-inĩ ya Sultan Hamud rĩrĩa rori ĩrĩa yamakuĩte yakuirwo nĩ maĩ rũĩ-inĩ rũrũ nginyagia rĩu ndaraca ya rũĩ rũu ndĩrĩ yathondekwo. Ona thengia wa atongoria a gĩcigo kĩu kwĩranĩra nĩ gwĩkĩrwo gũkũ aikari makiuga njũĩ nyingĩ gĩcigo-inĩ kĩu itirĩ ndaraca ũndũ ũrĩa wĩigĩte mĩoyo yao hatĩka-inĩ. Alice Wagũi wa Maina nĩaratarĩria. Mweri-inĩ wa kana mwaka mũthiru andũ 10 nĩ makuĩrĩire rũĩ-inĩ rwa Kwa Musili barabara-inĩ ya Sultan Hamud gũthiĩ Kasikeu thutha wa rori ya tĩri ĩrĩa yageririe gũkĩra rũĩ rũrũ rũrĩa rwaihũrĩte maĩ maingĩ no ĩgĩtwarwo nĩ maĩ macio. Nao atongoria magĩkinyia rũĩ-inĩ rũu na kwĩranĩra atĩ nĩ rũgwĩkĩrwo ndaraca nĩguo kũgirĩrĩria mĩtino ta ĩno kũhanĩka rĩngĩ. Na sikitika sana kuona ya kwamba serikali imelengea kwa hii kazi yake, na hapa katika hii bridge ya Kwa Musili ilibeba watu 9 na watu 4 mpaka sasa hivi hawajawahi kuonekana, na tuna ghadhabu kubwa sana na mheshimiwa ambaye ameketi kwa kiti ambaye afanyi kazi. Tulitegemea labda wale watu wakibebwa na ile maji na wapotee wataweza kupewa kitu, labda hamna hata yeyote amepewa chochote. Wengi wao hamna wanalala hata njaa na watoto wao wengi hata wameacha shule. Kwa hivyo tunaomba serikali kuu na kera ikuje hapa iweke bridge ambayo ni permanent ili tuweze mudu maisha ya wengi, ndio watu wasiendelee kupoteza maisha. Rĩu mwaka ũmwe nĩ mũthiru rũĩ rũrũ rũtarĩ rwekĩrwo ndaraca ũndũ ũrĩa ũigĩte mĩoyo ya aikari aingĩ hatĩka-inĩ. Roli lilianguka kwa hii mto na nikapeleka watu wengi, hata wengine hawajaonekana, na bado serikali tunalilia wakuje hapa na watu wote wa serikali kutoka county government hata national government wakuwa kwa hii eneo washikane tujue watafanyia nini. Aikari a Kilome rĩu nĩ marenda atongoria a gĩcigo gĩkĩ na makĩria thirikari nene gũtacokia ikinya rĩa naihenya na gwĩkĩra ndaraca njũĩ-inĩ nene iria irĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ, na oho gũthondeka werũ ndaraca ya rũĩ rwa Mikuyu ĩrĩa yambĩrĩirie gũthũka mĩeri ĩna thutha wa kũrĩka gwakwo. Nauliza tafadhali viongozi wetu wazingatie, maana ukiangalia kwa mfano kuna zile mito ziko hapa zimekuwa ni majanga kwa watu wetu, maana tuko na ile mto ya Kwa Musili ile ya kwanza kutoka Sultan, pia tunakuja ile ya Kwa Kaluku. Ukiangalia hizo mito zinahitaji ile barrier, lakini tumeongea hii maneno mwaka nenda mwaka rudi na hatuoni mambo ikitendeka. Mbura nene ĩthiĩte na mbere kura kaunti-inĩ ya Makueni na ĩcũngĩrĩirie gĩkuũ kĩa andũ 8 nginyagia rĩu. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Alice Wagũi wa Maina. Thegio Alice Wagũi wa Maina nĩ riboti ĩyo. Na riboti yaku nĩyo tũkwamba kũmũka nayo o hanini tu, nĩtũgũcokerera mwĩroreri kũrĩa tũkũmũrĩka nginya kũrĩa iharo-inĩ.
Cascade Institute of Hospitality. Aya nä njorua harä å bundithania wa kothi cia hospitality na tourism nä mahätũkĩtio nĩ rũhonge rwa kĩmabũrũri-inĩ ruo Confederation of Tourism and Hospitality CTH rũrĩa rũheanaga certificate na diploma iria itambũrĩkanĩte thĩ yothe. Ici nĩ kothi ta hospitality management, culinary arts, barista skills na cruise hospitality training. Oho Cascade Institute nĩ manyitanĩire na global partners ta Kuzone Corporation, Evolving Women, IMI kuma Switzerland, Kuzone Corporation ne yake mafurori na niyo matongoretie hari wadikani wa cruise companies. Intake ne radhi na mbere tuhorere thimo 0703 777 kana utusherere Cascade Plaza Thika Town togotwe jorua. Turakunyita ũgeni Mangu Gardens kuria twina broti cia 8 na quarter acre cia kũndũ kũhoreru na kũrakũra na ihenya mwena wa Thika Road exit 16. Mangu Gardens iratũma ũkenere mwago waku igwa wĩnja wa taũni ũtekwaga motungata na mwago wa taũni. Twina mĩcoro ngũrani ya nyũmba cia kĩrĩu wĩcagũrĩre ĩrĩa ũkwenda kwĩyakĩra. Mangu Gardens kwĩna barabara njega, thitima na maĩ, rũgiri rwa ihiga, cukuru wa ciana nini na kĩharo kĩa mĩthako. Uguo nĩ kũndũ kwega gwa gwĩta mũciĩ. Wĩgũrĩre gĩcunjĩ gĩaku kĩa Mangu Gardens ũmũthĩ kwambĩrĩria 2.75 million wambĩrĩria rũgendo rwa kwĩgĩra mũciĩ mwega. Tũcerere ũmũthĩ ũcagũre broti yaku. Hũra thimũ 0793 888 833. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu. Horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ. Twi haha ni undu waku. Endia itu ni mohigeire wĩra-inĩ wao, koguo ni magutaraga na magakwenderia kũringana na mũigana kana mũhiano wa nyumba yaku, ukahuthia wĩra na ukahonokia mbeca. Wĩcagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho ni monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Maya nimo maundu maria mebata muno thiini wa muturire wa mundu. Thayu wa ngoro, ugima wa mwiri na guturania na andu wega. Ritwa ni Dagitari George Waciuri na ndi haha ngikurehera Ushindi Gardens na Ikuru, Great Oasis na Nyuki, kuria Kimuka Ngongu na kuria Gicũa-inĩ Vipingo Prime. Optiven irakuhe kanya ugie na ng'ũndũ yaku nigetha ũkũrũ-inĩ waku ndũgathekererwo. Tuhurire namba ino 0790 300 300. Optiven twi haha ni undu waku. Nitwacokereria mwiroreri kũrĩa ihinda-inĩ rĩrĩ tũkorwo tũkĩmũrĩka kũrĩa iharo-inĩ kũrĩa timu ya Gor Mahia nĩ ĩrahũrire njeki mwĩhoko wa gũtetera gĩkombe kĩa rigi nene ya FKF thutha wa kwandĩkithia ũhotani wa bao 4 gwa gĩbũgũ ĩthaka na timu ya Mara Sugar kĩharo-inĩ kĩa Dandora gũkũ Nairobi. Gor Mahia ĩraheirwo ũtongoria nĩ Musa Starif ndagĩka-inĩ ya 10 gĩbindi-inĩ kĩa mbere, gũkũ Enoch Morrison akĩongerera ya kerĩ ndagĩka 14 thutha ũcio. Bao ya gatatu irafungirwo ni Gideon Bendeka ndagĩka-inĩ ya 54 gĩbindi-inĩ gĩa kerĩ mbere ya Alpha Onyango afungĩte bao ya kana na kũhe Kogalo ũhotani ũyũ mũnene wa ica ikuhĩ. Rĩu thutha wa maumĩrĩra maya timu ĩno ĩrũgamĩire namba 3 na pointi 50, pointi 1 tu thutha wa Tusker ĩrĩa ĩrĩ namba 2 na pointi 2 thutha wa atongoria Kenya Police. Fimbu Gideon Bendeka Austin anaenda mwisho. Boniface Omondi inapata Alpha! Naro tukiuma nja wa bũrũri o hanini, timu ya Liverpool nĩyo njorua ya rigi ya EPL ya Ngeretha kĩmera gĩkĩ kĩrathira na nĩ thutha wa kũhũra timu ya Tottenham Hotspur na